Betty nĩ arĩ mũgũnda wake ũrĩa we mwene akenagĩra ho na ugaga haha nĩho mũciĩ, ona mũthuri wake augaga niĩ ngahurũkio haha. So ona Betty tũrĩ hau tũkĩrĩa kabũri nĩ augaga hakwa nĩ haha. Na he mũthenya atwĩtĩte kabũri hau tũtoĩ atĩ no ta gũtuonia aratuonagia. Na Betty mũthenya o ũcio agĩtwĩra tũrĩhe tũbia tũigana ũna tũthiĩ Dubai. Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri witũ o kũrĩa guothe ũkĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ no mũthenya no tũrathiĩ na mbere tũgĩcakayaga mũini Betty Bayo. Na haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũrata wa hakuhĩ wa Betty Bayo na mũrata ũrĩa marakoretwo magĩtirithania nake ndagĩka nginya ya mũico, ũrĩa ũramenya nginya agĩthiĩ thibitarĩ, ũrĩa ũramenya mbirũ ĩkũrĩhwo na mũndũ ti ũngĩ nĩ Ngaruiya Junior. Nĩwe ndĩrenda atũgeithie na agĩtũtarĩrie thabarĩ ĩno ya mũico ya Betty Bayo ĩrakĩhanaga atĩa na nĩkĩ kĩragĩtũmĩte matigakorwo magĩkĩmenyithia mũingĩ ũrĩa ũgĩtigĩtwo na marakara nĩ gũkorwo ndũramenyithĩtio atĩ Betty Bayo ũrakĩrĩ mũrwaru. Ngaruiya Junior. Ĩĩ kwana atĩa? Yes, geithia andũ ona ũkĩrĩ ona kĩeha. Kĩeha nĩ kĩrathiĩ gĩgĩthiraga tondũ kĩeha nĩ kũgayanwo kĩgayanagwo na kĩagayanwo gĩgathira. Wa mbere ngwenda gũcokeria mafans maitũ ngatho nĩ ũguo metĩkĩra kumĩra, na ũguo metĩkĩrĩte kumĩra nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Betty Bayo. Ngai amũrathime na kuonania wendo wanyu mũingĩ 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 mũno. Wa kerĩ rĩngĩ kũrĩ arĩa matamenyire ũhoro wa ndwari, no njoe kamweke gaka gũkĩmera pole pole sana nĩ tondũ wanyu kwaga gũkĩmenya, no nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũndũ ũcio ndũgakorwo ũkĩanĩkwo mũno tondũ mwene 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 nĩaugĩte ndekwenda. Mũndũ ũgwĩtwo Betty nĩaugĩte ndekwenda gũkorwo atĩ e thibitarĩ mbica igĩikio akĩanĩrĩrwo nĩ mũrwaru. Betty ndendaga. So ona ithuĩ tũtingĩendire mũndũ ũgwĩtwo Betty gũkĩruta ũrĩa atarakĩenda tondũ ona rĩrĩa araragia nĩaugaga ndarenda. So ona rĩ akorirwo akinya in coma, tũtingĩtĩkĩria kũruta ndeto icio. Betty nĩakoretwo e mũrwaru na Betty mũrimũ ũcio watuthũka mweri ũmwe, na rĩrĩa watuthũkire Betty nĩathire thibitarĩ na atwarĩtwo nĩ mũthuri wake Tash, magĩkoma agĩkoma harĩa handũ hegwĩtwo Roy Family. Roy Family meĩtaga RFH harĩa Kiambu Road, na akomire thĩinĩ wa wiki ĩmwe. Na thĩinĩ wa wiki ĩyo mũndũ wake mũmũnyitĩrĩri wa hakuhĩ arĩ Shiro wa GP, na mũndũ ũgwĩtwo Betty nĩakĩnjĩtire na tũgĩtigĩrĩra nĩ twagĩkinya kuo. Na Betty wiki ĩyo akĩhurũka hau thibitarĩ wiki ng'ima, athondekwo na acoka agĩcoka mũciĩ e mwega na e mũgima na mũndũ ũtangĩona uge atĩ nĩ mũrwaru handũ. But in 3 days or 2 days mũndũ ũgwĩtwo Betty nĩ aiguire ũru, na aigua ũru twarĩ kwa mũndũ wĩtagwo Royce Kim, na twĩ kwa Royce Kim tũthiĩte gũcerera mamu wao. Betty nĩ ahũrĩire akĩnjĩra ndagũthaitha ũkĩra haha mũciĩ, ngĩkĩgera hau hake mũciĩ. Ndagera mũciĩ ngĩkora Betty ti mwega tondũ aranjĩra nĩarĩo nĩ mũtwe mwena ũyũ, na nĩarĩagwo biũ nĩ mũtwe mwena ũyũ, na nĩ twarĩ na ini hanini hau. Ngĩhũrĩra Shiro wa GP ngĩũria Shiro atĩa, na tondũ ndendaga gũthiĩ thibitarĩ na niĩ ndirĩ mũrata wa thibitarĩ, niĩ ndirĩ na he kaũndũ kangiaga. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro akĩnjĩra tondũ Ngaruiya ndĩrenda ũthiĩ thibitarĩ no nginya tũgathiĩ nawe rũciũ nĩgetha tũtware Betty, na nĩguo twĩna Betty hau. Betty agĩthaitha akĩnjĩra ndagũthaitha roka. Twarokire R ĩretwo RFH harĩa Kiambu Road thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Twaroka kuo mũndũ ũgwĩtwo Betty akĩamũkĩrwo wega, na kĩrĩa gĩatũmire tũroke kuo nĩ tondũ mũtwe ũcio no wamũtũragĩra mũno mwena ũyũ. Twathiĩ tũgĩkora hĩndĩ ĩrĩa arĩ thibitarĩ ta iyo, thakame ĩrĩa ĩkĩrirwo nayo nĩ thiru. Tũkĩanjia gwetha kĩrĩa kĩrarĩa thakame Na nĩkĩ kĩratũma thakame ya Betty ĩthire? Tũgĩteithania meciria, tũkĩhũrĩra mandagĩtarĩ, nĩ twateithirio mũno nĩ ndagĩtarĩ mũrata witũ wĩtagwo Ndĩritũ, agĩtwethera thakame. So mũndũ ũgwĩtwo Betty agĩkĩrwo thakame ĩyo, na Betty ekĩrwo thakame ĩyo agĩcoka normal wega mũno, wega mũno. Agĩtwarĩria, tũgĩkena, tũkĩrĩanĩra, Shiro arĩ na tũirio, tũkĩrĩa hau, tũkĩigua wega. Mũndũ ũgwĩtwo Betty tũgĩtigĩrĩra sawa no kũrikaba o hanini. Hwaĩ-inĩ ũtukũ tondũ nĩguo thakame ĩyo yekagĩrwo yathiraga, Betty nĩainũkire mũciĩ na akĩheo rũtha, agĩthiĩ akĩhorera. Ahorera ũtukũ ũcio agĩgĩtinda wega, I mean akĩrara wega. Gũgĩkĩa mũndũ ũgwĩtwo Betty thakame nĩ yathirire na ruo rũrĩa rũkĩambia kũmũcokerera. Akiuma mũrango-inĩ nja agĩkaya, mũnyaka mwega gũgĩkorwo kwĩna neighbor. Neighbor akĩmuoya akĩmũtwara harĩa AAR. Rĩu gwĩthererũka nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa GP akĩhũrĩirwo, na ũtukũ ũcio nĩtwakoretwo tũgĩchat na mũndũ ũgwĩtwo Betty mũno ũtukũ ũcio tũrarĩ sawa. Rũcinĩ tene mũthuri wake e America still akĩhũrĩra na akĩhũrĩra Shiro. Na kũu kũrĩa nĩ kũgĩire na communication ya ũrĩa rĩu Betty nĩ anyitĩka rĩngĩ nĩ agĩtwarwo kũrĩa AR. Mũndũ ũgwĩtwo Betty witũ e kũrĩa AR tũgĩũka, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgomo Elder, mũndũ ũgwĩtwo Jane Muthoni, mũndũ ũgwĩtwo Wamũmenya, mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae, aini othe tũgĩcemania kũu, Karangũ wa Mũraya, mũndũ ũgwĩtwo Regina Wanga nĩwe, mũndũ ũgwĩtwo Sir James, tũgĩcemania ithuothe rĩu aini kũrĩa AR. Twacemania tũgĩkora nao AR, thakame ĩrĩa Betty arenda ndarĩ. So yambĩrĩirie twambĩrĩrie kũhang'a, nĩkĩo yatũma njuge nĩ sorry kũrĩa matamenyire, tondũ rĩngĩ nĩ twagire time ya kũhota kwambia kũmwĩra, tũkĩona twambĩrĩrie gwetha ũrĩa Betty egwĩka atĩa, ekũrigitwo. So Betty tũkĩmwethera thakame, tũgĩta andũ a family magĩũka, aini wenzetu, tũkĩrana reke twethere Betty kĩndũ gĩgwĩtwo thakame. Betty nĩ agĩthondekirwo mũthenya ũcio, na Betty agĩthondekwo kũrĩa AR, atonyirio handũ hetagwo ICU. Na ICU twamwethagĩra thakame e ICU. Kuma hau tũrĩ o kũu na Shiro wa GP no tũrahang'a, nĩ gwakinyire thakame nĩ gwĩtia tũretia kuma na nja na kũ request andũ matũteithie na thakame. Tũkĩona AR tũretia thakame kuma na nja, I think thĩinĩ wa ũrigiti ũyũ ti ta AR ĩrahotana naguo. Tũkĩona nĩ wega tũteithie Betty witũ tũmũtware kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta National Hospital, na a recover tũmuoe tũmũtware either America athondekerwo kuo kana kũndũ gũgwĩtwo India. No twathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa KU, no kũrĩa Kenyatta ĩtagwo ndũĩ, no ndũĩ tũmenyete referral National Hospital, yes. Betty akĩhana ta ararikava no ndararia. So twamwetheire private, eko private tukiona nyingĩ mandagĩtarĩ makiuga Betty gũikara private gwake ti kwega. So Betty nyingĩ aratonyio thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo H something, agĩtonyio thĩinĩ wa ICU o kũu kũndũ gwĩtwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kenyatta. Betty mũthenya ũngĩ tũkĩambia gwetha thakame nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Betty witũ, tondũ thakame nĩyo ĩrakĩniara o agĩthondekagwo, o kũu mandagĩtarĩ magĩethaga nĩkĩ kĩratũma thakame ĩnyuĩke na njĩra nene ũguo, nĩguo twakorire Betty witũ ena leukemia na nĩyo ĩranyua thakame. Tũkĩgeria ũrĩa tũgũgĩka nĩgetha Betty tũtigĩrĩre kũnyua kũu gwake gwa thakame nĩ gwathira, gũgĩtuĩka no arutirwo bone marrow, so ndanagĩkorwo akĩrutwo. Mũthenya wa ira kũrĩ Jumatatũ Nĩguo Betty ahurũkire, na nĩguo arahurũkire gũkĩroka rũcinĩ. But ũtukũ ũcio even the government nĩ marerutĩirie mũno ũtukũ ũcio gũtigĩrĩra ũrĩa ekwamba kũgĩa na hinya wa kũhota gũkĩra nĩgetha twethe ũrigiti ũngĩ wa naihenya, okorwo nĩ bone marrow ĩyo ĩkĩrutwo, okorwo nĩ ũrigiti ũngĩ wa kũmwetha ũrĩa tũngĩmũteithia naihenya tũmũteithie. But Betty ũtukũ ũcio akĩhurũka kĩroko rũcinĩ tũrakĩmenyio atĩ Betty witũ nĩ ahurũkĩte. Koguo ngwenda gũcokeria still ngatho the government, even the CS Ndwale, tondũ ũtukũ ũcio nĩ mageririe ũrĩa wothe megũtangĩkĩra Betty. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra, tũmwĩta Mwaũra wa KRA nĩguo tũmwĩtaga, nĩ ageririe mũno ũrĩa Betty egũtangĩkĩrwo. Majority leader mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, mũndũ ũgwĩtwo Imelep wa Murang'a, Betty Sawa, mũndũ ũgwĩtwo Imelep former Imelep wa Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba nĩ ndagweta, mũndũ ũgwĩtwo Imelep wa Kiambu nao wa Mũratha, othe atongoria othe nĩ mokire, wa Mũmbi kuma Nyĩrĩ nĩ mokire, mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ wa macukuru. So Betty ti atĩ nĩ ũrigiti, kũrĩ andũ marandĩka atĩ thirikari ĩrarĩ kũ, kĩĩ kĩrarĩ kũ. Betty ti atĩ nĩ gũtangĩkĩrwo atanatangĩkĩrwo. Ndagĩka ĩyo ya mũico nĩ tũragĩire na kĩrĩa gĩothe tũngĩbatara gũtigĩrĩra atĩ Betty nĩ twahota kũmũthaitĩra nĩgetha atũre muoyo. Hihi ICU araikarĩte ihinda rĩigana atĩa? ICU kũrĩa aikara thikũ igĩrĩ kũndũ gwĩtagwo AR, kũrĩa AR haha Kiambu Road, aikara thikũ igĩrĩ, nakuo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta aikara only ona ũtukũ ũmwe ndwathirire, tondũ ararire wodi, arara wodi tũkĩrĩkanĩra rĩu agĩtwarwo ICU. Ndaikarire, ndaninire mũthenya thĩinĩ wa ICU. Koguo thikũ ithatũ akoretwo ICU, na nĩkĩ hena andũ maraiga nĩ maririe one day before atĩ arĩ sawa, na angĩ tũkona nginya atĩ nĩ amatũmĩire mbeca. Wa mbere nĩ ngenaga mũno nĩ andũ a social media mũno, tondũ nĩ moyaga contact imwe citauma ho. Tau nĩ ndĩraigua andũ ake makiuga nĩo mamũrutire mũciĩ, nĩo mamũtwarire thibitarĩ, na hiyo ni uongo. Rita rĩa mbere andũ mamũtwarire mũciĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa GP na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya. Wanyita. Rĩa kerĩ nĩ neighbors mamũtwarire. Mũndũ ũgwĩtwo Betty thimũ yake ĩna ũrĩa twĩhokeire wa family. Okay? Koguo macio mangĩ acio marauga rĩ nĩ maheni. Wako na mambo mingi, na nĩkĩo gĩatũmire wone maũndũ maingĩ tũkĩeheria, na nĩkĩo gĩatũmire wone atĩ Betty nĩaugĩte ndarenda maũndũ kwanĩkwo kwĩrwo ũũ, tondũ aingĩ nĩ ũkoraga moyaga ndeto iria citarĩ cio magacitua nĩcio, magacoka makahenania nacio. Nake mũndũ mwĩroreri tondũ ndoĩ ma, kĩu aigua mbere akĩamũkĩra agagĩtua nĩkĩo ma. Mũndũ ũgwĩtwo Betty ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩ, ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩ, Betty akomete kũndũ gũgwĩtwo Roy Family RFH ya Kiambu Road 1 week. After 1 week mũndũ ũgwĩtwo Roy Family magĩthondeka Betty wega, na Betty akĩheo rũtha, na Betty aheo rũtha akĩinũka mũciĩ e mwega, na Betty e sawa. Agĩcoka mũndũ ũgwĩtwo Betty agĩtwĩta twĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa GP, tũkĩmũro na Ciro wa GP tũkĩmũrokia rũcinĩ kũndũ gũgwĩtwo o kũu arathondekagĩrwo, na tũkĩmwethera thakame, na twamwethera thakame mũndũ ũgwĩtwo Betty agĩkorwo e sawa na akĩagĩra, na twamũtwarĩte nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. I think hĩndĩ ĩyo mũtwe wamũrĩaga nĩ stroke ya mũhang'aga, wanyita, na nĩ stroke ya mwethaga. So Betty twakinya agĩthondekwo wega na mũtwe ũcio ũgĩkia. I think now the stroke yokire kũmũnyitĩra kũndũ gũgwĩtwo AAR harĩa Kiambu Road. Hau nĩho rĩu stroke yamũhutirie, na kũu nĩkuo rĩu twamenyeire Betty kĩrĩa kĩramũtanga na Betty kĩrĩa kĩramũthĩnia nĩ leukemia. Na sorry to ask rĩ, hihi gĩtiribũ gĩkĩ gĩothe nĩ mwakoretwo mũkĩmenyithia baba wa twana twake Prophet Kanyari? Nĩ twamũhũrĩire thimũ, niĩ mwene ndamũhũrĩire thimũ. I think ndonire thimũ ĩyo, but Betty tũtiarĩ na gwĩciria mũno ũrĩa tũngĩandandũra, tondũ mũthuri wake rĩ nĩ aragĩ communicate and the family nĩ mara communicate na ĩgũkinyania ũhoro wa kĩmũciĩ rĩ, nona tũtingĩingĩra mũno. But to me nĩ ndamũhũrĩire thimũ, na mũndũ ũgwĩtwo Royce Kim aracoka aramũhũrĩra, aramũtarĩria tũrorete kũndũ gwĩtagwo Kenyatta na kũhana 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 na gũtariĩ. Ĩ, ũgima wa mwĩrĩ wa Betty, tondũ nĩ ndonetwo maita maingĩ mwanakorwo nake, hihi nĩ arakoragwo na thĩna wa mwĩrĩ before? Betty kĩrĩa ekĩte nĩ mwendi kwĩrigita mũno, mwendi kwĩrigita mũno na gũthiĩ thibitarĩ agathondekwo. Na Betty kuma rĩrĩa kwarĩ na mbara ciake cia social media ta ici tũhũragwo, ngoro ya Betty nĩ yakinyire handũ, I think akĩnogio nĩ mbara na akĩnogio kwarĩrĩrio, kwarĩrĩrwo thĩinĩ wa social media. So Betty ndarendaga maũndũ make kũrutwo nja. Betty nĩ mũndũ mwĩkirĩri ũtangĩkora ndeto ciake cina mũndũ gwĩtwo ũcio wa GP, kana ũkore rĩngĩ ahũrĩire thimũ tũkaria, kana ũkore mũndũ ta Royce Kim arĩtie, kana Elda Kĩgomo, kana Ben Githae. Betty ti mũruti ndeto, nĩ mũndũ wa kacako gake karĩa gake ga kũrĩanĩra, kũnyuanĩra, kũrĩa gakima, gacako kau nĩko ekwĩra. No ona gũkũ nja nĩ ũkuona Betty nĩ mwĩkeneri. Betty ndaendaga maũndũ macio, atuire itua rĩa gũkena, na nĩkĩo ũrona Betty hĩndĩ ciothe no TikTok, kwĩnyogonda, kwĩgonya, tondũ atuire ekwenda tu gũkena. So Betty ndarĩ mũruti wa ndeto nja, so na ithuĩ tũtingĩacirutire makĩria ma Betty ũrĩa angĩenda. Ah, sawa sawa. Hihi no nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũtegũkĩonete, no ũtũhe update ya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere, kũrĩa mĩcemanio ĩgũgĩkorwo nginya meharĩrĩria ma mathiko? Mĩcemanio ya mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo, o ta ũrĩa twauga harĩa, tũracemania kũndũ gwĩtagwo Blue Spring kwanjia mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nginya rĩrĩa tũkamũhurũkia. Mũndũ ũgwĩtwo chairman witũ Elda Kĩgomo, mũnini wake mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae, kũringana na gĩtĩ kĩao na hinya wao, mĩcemanio gũtirĩ ĩngĩ tiga mũcemanio ũcio wa Blue Spring. Kũu nĩkuo mafans tũbatiĩ gũthiĩ, kũu nĩkuo arata tũbatiĩ gũthiĩ, kũu nĩkuo atongoria tũbatiĩ gũthiĩ, kũrĩa Blue Spring Hotel. Arĩa maracemania kwa Betty mũciĩ, only the family, na rĩngĩ mũtongoria ũngĩthiĩ kuo nĩ ũndũ wa gũcaina ibuku na nĩ ũndũ wa kũheana rĩngĩ pole pole ciake kũrĩ family, but hao wengine mpaka waheshimiwa, everybody, si zote mũrango nĩ ũmwe tu wĩtagwo Blue Spring. Kũu nĩkuo tũgũcemania hwainĩ, na tũgĩkinya hwainĩ family marĩkia gũikara thĩ, tondũ mathiĩ gũikara thĩ, committee nayo yaikara thĩ ũrĩa kwĩrwo nĩ family hamwe na kanitha, nĩ tũkwanĩrĩra memorial service tũgakorwo nayo, nĩ tũkuga ĩkũ, nĩ tũkwanĩrĩra, through the chair, Elda Kĩgomo, twanĩrĩre mathiko nĩ marĩ na magakorwo kũ. Koguo kĩrĩa niĩ ingĩenda andũ othe nĩ kũmeta harĩa Blue Spring Hotel, ũkai inyuothe tũnyitĩrĩre Betty. Kairĩtu gaka nĩ kega, nĩ kairĩtu kende nĩ mũndũ wothe, na nĩ kairĩtu gekenagĩra o ũguo tu. Na Betty ndamũthaitha, arĩa mararia maũndũ matarĩ mo, arĩa mararia maũndũ matarĩ mo, Betty ndarendaga ũguo tu. Ndamũthaitha, aria kĩrĩa kĩo, aria ũma ũrĩa ũrĩ ũma. I know rĩngĩ no arie nĩgetha one contact yaku, rĩngĩ no arie naku nĩgetha ũgĩe na arũmĩrĩri, no ndagũthaitha, ongea ile mambo ambayo unajua ndio ya ukweli kuliko ingine hii ingine minyonyo minyonyo ambaye watu wengi wanaleta. Hapana, oria maũndũ marĩa magĩrĩire ma Betty, tondũ Betty nĩ mwĩkeneri na Betty ndarĩ na maũndũ 70. Ũguo nĩguo Betty ahana. So ingĩmũhoya, harĩa Blue Spring Hotel, kũu nĩkuo tũracemania, family macemania kwa Betty mũciĩ, kũu nĩkuo family ĩracemania na kanya-inĩ kau. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno Ngaruiya Junior, na no gũtũhutĩria nĩ ndĩronete wĩna igongona rĩaku ũbangĩte, no hena kaũndũ ndiĩ ndi kwa Betty mũciĩ nĩkũ, tondũ ũkĩrĩ mũrata wake ndũgĩkorwo ũtakĩũĩ? Kwa Betty nĩ Kiambu. Aciarĩirwo kũ? Kwa Betty nĩ Kiambu, gũkũ kũndũ gwĩtwo Kabete, ah, no ta Kabete gwĩtagwo atĩa, kũu kwa mũndũ gwĩtwo Kawanjikũ Kĩamba. Yes, Kĩamba. Kwa Betty nĩ Kĩamba, but ndingĩenda kũ link ũndũ wothe, no nĩ njũĩ ti kwaga thikũ. Betty ena mũgũnda wake aragũrĩte mena mũthuri wake Tash, na through the family mangĩamua nĩkuo makamũtwara, nĩkuo Betty ngwĩhoka agathikwo, tondũ Betty hau nĩho tũthiaga tũkarĩra kanyama, na nĩ mararĩ na kwambĩrĩria gwaka nyũmba yao ya gĩcagi. Hau magũrĩte mũgũnda gwaka nyũmba yao ya gĩcagi, ũrĩa mũndũ yugaga rĩu ndathiĩ gwakwa mũciĩ kũrĩa gĩcagi. So Betty, they expect through the family, through the church, ũrĩa megũtwĩra ũmũthĩ, no niĩ ngĩona ndĩrona tarĩ gwake harĩa Maragwa, koguo hau nĩho mũgũnda wake ũrĩ, but the family nĩ mekuga nĩkũ, makiuga nĩ gũkũ mũciĩ, well and good, macio tũgũtigĩra family nĩgetha family ĩtwĩre. No Betty nĩ arĩ mũgũnda wake ũrĩa we mwene akenagĩra ho, na augaga haha nĩho mũciĩ, ona mũthuri wake augaga niĩ ngahurũkio haha. So ona Betty tũrĩ hau tũkĩrĩa kaburi nĩ augaga hakwa nĩ haha, na he mũthenya atwĩtĩte kaburi hau tũtoĩ atĩ no ta gũtuonia aratuonagia. Na Betty mũthenya o ũcio agĩtwĩra tũrĩhe tũbia tũigana ũna tũthiĩ Dubai mweri ũyũ. Tũrathiaga na Betty Dubai tũrĩ aini 20, na Betty nĩwe mũbangi, kiuga no nginya tũmbũke tũthiĩ Dubai, na atwĩtire hau mũgũnda-inĩ wake tũrĩe kaburi. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ĩ hau Maragwa, so nĩ ta kuga it is Maragwa, ũgĩthiĩ nĩ kwa Maua kũu guothe nĩ Maragwa. Yeah. Hau twarĩgĩra kaburi atwĩrire haha niĩ nĩho nyendete, na mũthuri wake nake akiuga ona niĩ ngĩhurũka nitaletwa hapa. Koguo rĩ, family yaiguithania nĩ hau rĩ, si tutafuata hiyo, tutafuata hiyo ya familia. So tweterere family gũtwĩra ũhoro wa memorial, ũhoro wa mũthenya wa mathiko, na tweterere kwĩrwo mĩbango yothe ĩrĩa twĩkwĩrwo. Sawa, thank you mũno Ngaruiya Junior, ndirona ta tũngĩkorwo ngĩkũria kĩũria kĩngĩ o tiga gũgĩkũria. Ona Betty akĩhurũkĩte nĩ njũĩ hena igongona ũragĩkoretwo ũgĩgĩbanga, na hihi no ũgĩtarĩrie nĩ rĩa kĩ na nĩ rĩa rĩ ũkĩrĩkĩrĩria biũ. Ĩtagwo Ngaruiya Junior, mũini na mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa Thubukia. Ona tũrĩ ona kĩeha, na tugire kĩeha nĩ kũgayanwo, kĩgayanagwo nĩ gĩgathira. Mweri 30, mweri 30 nĩndĩraraunchi rwĩmbo rwerũ biũ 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 biũ, tondũ nĩ ndĩ nyĩmbo ciakwa cia gwĩtunga, ngĩiguaga ndikĩrĩ nyĩmbo ciakwa. Kũrĩ arĩa makiugaga ndirĩ, na no wega mũndũ ũrĩa ũĩ agaikaraga oĩ ũguo, ndũkanabicane na mũndũ. Na nĩkĩo ona niĩ rĩrĩa maranuma nĩ gũkena ngenaga. Niĩ ona wanuma ũnjĩte njiguaga Ngaruiya, ngoma, nũgũ, ngũrwe, kĩĩ, well and good, kagege, kanũgũ, no noguo we wĩkaga noguo ũrumanaga, kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ gĩkeno kĩa ngoro yaku. Na niĩ rĩrĩa ũranuma nĩ njiguaga wega mũno. You know why? Tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ ndamĩrutire kwaga kũmĩonia thĩna. Cĩrũ wa GPA nire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũragocithia Ngai, we thiĩ na mbere. So to me ndikorwo na thĩna. Rĩu ndĩna rwĩmbo rwakwa rwerũ mũno thutha wa nyĩmbo nyingĩ, nĩ nyinĩte tũrenda maguta, nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Jehova Ngai mũnene, nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũinagwo biũ. Nyĩmbo nyingĩ mũno ciakwa ciũĩkaine na andũ matiũĩ nĩ ciakwa, no cia kĩroho Ngai nĩaheaga favor, ndaina cigathiĩ mũno. Rĩu rũrũ rwakwa rĩ nĩ rwa mweri 30 harĩa The Mark, na nĩ ndina hwainĩ, nĩ ndina hwainĩ. Ndamũnyita ũgeni inyuothe mũgoka, mafans makwa, mafans makwa maingĩ mũno manyendete, tiga aya atano manumaga, nĩ akorwo na 15 manyendete, a 15 mũgoka, mũgoka, no na acio rĩu makĩnumaga, mũgoka mũrĩe, mwarĩkia kũrĩa, mũnume, tondũ ũguo noguo mũkĩendete, na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa ngoro yanyu. No arata akwa na arĩa mahoyagĩra na hau nginyĩte, na nĩkĩo itakuaga ngoro, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩhaga. Na nĩkĩo ona ngĩ support mũndũ ta ũyũ, mũndũ gwĩtwo Betty, nĩkĩo onire nda support Regina, nĩkĩo onire kwa Scheme ndarĩ kuo ngĩmũ support, tondũ niĩ nĩ njũĩ kũnyitĩrĩra mũndũ Ngai nĩ arĩhaga. Ona inyuĩ rĩ, ngĩrĩraga kũmũnyitĩrĩra rĩrĩa mwanjĩta rĩ, ndĩ ndĩmũnyitagĩrĩra. Na ngamwĩkĩra connection handũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩrathimo kiumaga handũ hau. Ngai amũrathime na Ngai aromũhe mbia. Dina ĩno nĩ ĩkaingĩrwo na kĩndũ kana nĩ bure? Nĩ gũkaingĩrwo na ciringi 1 2 3, kuga nĩ 1 nĩ ngiri 1 2 3 4 5. Kũingĩra nĩ ciringi ngiri 5. Yes. Sawa sawa. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩethana rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtanĩra igongona wega rĩu gũtarĩ na kĩeha. Reke twambe tũthike, tũhurũkie Betty. Twahurũkia Betty, hiyo ingine tutapanga mambo ya dina. Si Mungu awabariki. Bado unasimama Subukia. Yes, of course. No maũndũ no ũrabanga. Kũrĩa Thubukia nĩ kwega. Kũrĩa Thubukia nĩ kwega. Maũndũ nĩ kahora. Siasa ndĩendaga ihenya. Nderirwo nĩ Moses Kuria, siasa ndĩendaga ihenya. Yendaga kahora. Wathimani ũguo nĩ ũrata gũkĩoya. Kũrĩa Thubukia? Akĩrĩ Ngai ũheanaga. Ĩni. Mapema sana. Ngai akĩrĩ ũheanaga. Nĩguo. Na wamũhoya rĩ, nĩaheanaga. Na waringaringa rĩ, nĩahingũraga. Good. Thank you so much. Ona acio mekuo rĩ, nĩ to Ngai mahoire. Na Ngai akĩmahe. Mũtigĩũke tũthiĩ tũkahoe Ngai atũhe gĩtĩ kĩu. Na Ngai nĩagatũhe tũtungatĩre andũ a Thubukia. Na ũngeithĩrie Nyarari. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩikaro. Na ũngeithĩrie Ruto na Kibaki. Of course. Of course. Nĩ arata akwa. Na nĩ ndauga harĩa by the way. Thĩinĩ wa mathiko-inĩ maya ma Betty, mũndũ wothe arĩ mũrata wa Betty, na Betty nĩ mũini wa bũrũri ũkũ ũyũ. Kila mtu, mũndũ wothe ũka, mũndũ wothe ũka tũcakae Betty, kana nĩ wa mwena ũrĩkũ, kana ũcapotaga ũ, kana waragia ũhoro wa ũ, ũka tũcapoti, tũnyitĩrĩre Betty harĩa Blue Spain. Hata kama wewe ni wa opposition, hata kama wewe ni wa government, hata kama wewe ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie tiguo wewe wĩtĩkĩtie, twambe tũige siasa thĩ, tũige maũndũ thĩ, tondũ ndĩronire president witũ aheana pole ciake. Ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki deputy aheana pole ciake. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo former deputy president mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nake ndĩrona nĩaheana pole ciake. Othe na mũndũ wothe o kũrĩa ũrũmagĩrĩra, kila mtu ũkai tũhurũkie Betty witũ na gĩtĩo. Ngai amũrathime. Thank you so much Ngaruiya Junior. Tumaigua hutie rwĩmbo rũmwe mafansi maku anyarari a Mũrang'a. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Tũrenda maguta, tũrenda maguta, maguta ma Ngai nĩmo ithuĩ tũrenda. Kaĩ mũtoĩ tũrĩ arathime, Jehova wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ ciakwa gũtunga. Rũngĩ tũhutĩrie rwa Betty Bayo rũrĩa wendete mũno. 11 hour nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. 11 hour Ngai, Ngai, Ngai ndariganĩirwo. That's the message. 11 hour nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku. 11 hour Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Onawe wagĩte gĩa kũrĩa, na onawe ũtarĩ wĩra, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩ ndahunjia? Nĩ wahunjia. No mũke kanitha wakwa? Kanitha waku tũtingĩũka. No tũke.